Nĩ tũkoretwo na cases gũkũ thibitarĩ kũrĩa arwaru mahũrĩte nginya na maka ona angĩ makahota kuumiza nginya wenzao, makahũra nginya staff, na angĩ magacoka makatuĩka atĩ maguraria nginya arĩa maraikarania, arwaru arĩa maraikarania nao. Na nĩ twakena mũno nĩ topic ĩyo twathomithio ũmũthĩ nĩ ndagĩtarĩ, tondũ ĩkũhota gũtũma ona ithuĩ tũhote gũikarania na andũ acio o ũrĩa tũngĩka rĩrĩa matuĩka aggressive, na ona tũngĩhota gũikarania nao, especially kuma hĩndĩ ĩrĩa COVID yagĩire. Mathĩna ma stress nĩ maingĩhĩte mĩciĩ. Rĩu mũndũ okaga namo, agoka namo thibitarĩ, agoka kũmarutũrũra thibitarĩ-inĩ. No mũno mũno ũtanathondeka, twambaga kũhoreria mũndũ ũyũ, tũkamũhoreria na kũmwaria. Mũndũ ũyũ woka ena haro, ena bunjo, tũkamũhoreria na kũmwarĩria, kũmwelcome, na angĩaga gũtuĩka cooperative, nĩ tuoyaga ikinya rĩngĩ ya hihi kũmũkomia thĩ na kũmũhe ndawa iria igũtũma akome, ambe akome, ambe ahurũke. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo tũrutaga nginya thakame ya gũtwara lab gũthima indo ta cukari, malaria na indo ta icio. Na mũndũ ũcio arĩkia gũtuĩka cooperative, rĩu nĩguo tũcokaga tũgathondeka mũrimũ ũcio ũngĩ wa mental illness, kana wa cukari, kana wa cerebral.